Mucemanio uyu wa aikari a Karemeno Gatundo ya Rugongo ni kionereria kia mehaririria ma muthia ma kwambiriria waki wa demu ya Karemeno. Aikari marari na ciuria itiganite, amwe yao aria mari na kware migunda-ini yao iria marauga ni ciatigirwo na thutha hindi ya marihi ma utonga wao. Mundu uria wekaga atwirire wendekaga value ya kware, andu a Land Commission nio meguka gwika na andu a Land Commission ni mokire na tugikara thi nao tukimahe thina witu, na riria mekaga verification ya indo ici ingiri ni manotire kwina kware. Riu kuma hindi tutura tutengeranitie na kware ici itiri tukerwo ni ciorire itiri hindi kariho tugakiuria ingikiaga kuriho atia na migunda indo ici ingi ni twarihirwo. Waki wa muhunguru urerikana ukwambiriria kware-ini ici undu uria wikirite aikari haho yakorwo ni gicunje giki kia utonga wao. Na tutingienda indo citu ithukangio, na riu ithue ni urona turi arihe mbeca cia indo ici ingi na tukagura migunda na tutingithama tutige indo citu guku. Tanero itige kwamba kwenjwo nigetha riu twambe turihwo tondu riu tanero noho irakigera mahiga-ini mau maitu mari na riu mahiga mau maitu ni megugithikwo riu mambe makihike maturihe indo icio. Na hatiri kihoto gia kurugamia kugiria contractor arutage wira haria ngiruta as long as mundu tarihitwo ndekurio no na aria marihitwo no mekuheo kahinda ga 6 months nigetha mundu akorwo ahota kwibanga na ahote gukorwo agithama. Ona kuri uguo aria mekuhutio ni itena ria keriria waki wa demu ino ni moritio mambiririe guteithura na mashira ma migunda niguo hindi ya marihi gutikana korwo na ihingica. Otwamerire no nginya succession ciiko acio no matigarite na aria mena gathina tunini no ti tuthina twi thirikari-ini ni tuthina twamerite PAPS mahingie. Ni twikirite 1 billion ya 2019-2020 iria igukuhota kwambiriria kuriha phase 2. Aikari a Karemeno ni maratanywo kugia na gikaro hamwe na atongoria a thirikari kiumia giki mbere ya wambiriria wa waki uyu kiumia giukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.